Kiumia kĩmwe rĩu kuma Albert Ojwang oragwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kũmenereria ndeto ĩno. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. Serikali inajua. Na hivyo ndio tunasema maisha ya binadamu ni muhimu sana. Ndio Mungu akasema usiue. Nĩmokĩrĩire President Ruto makiuga ciĩko ici nĩwe ũracihe kanya ga gũtabanio, makĩendekithia mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango. Langat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. But anakatilia tu because they must be kushikali. Imetosha jameni, haistahili siku nyingine. Tupunguze. Huye unayemuua ni mtoto wa mama fulani. Huyo unayemuua ni mtoto wa mzee fulani. Huyo unayemuua ni bwana ya msichana fulani. Moritie munene wa borithi Douglas Kanja gutiga kuherithia maabitha a borithi aria matari na mahitia riria muhitia munene atigitwo na wiyathi. Mbona hawa askari wote washikwa wadogo wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashikwa? We demand that justice be done. Na Bwana Lagat aliyehusika, stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted. Maugite ungumania, njũragano na kũhinyĩrĩria mũhuko wa Wanjikũ nĩ mamwe ma marĩa thirikari ĩno ĩkĩrĩire makĩria. Hii housing fund inasaidia nani? Nyinyi mko na manyumba? Housing fund hiyo ni biashara ya mwenyewe. Economic empowerment, unless it has changed meaning, haiko dishing out handouts. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. Oho atongoria mehĩtĩte na kuga yurage kĩaga matingĩingĩra thirikari-inĩ ĩno kuona marauga ĩrĩ na thakame moko. I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition ya blood ni ya Ojwang. And we are still, we issued a statement kama official position. Marĩtie ũũ igongona-inĩ rĩa gwaka kanitha wa Salvation Army Corps mwena wa Karen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.